Matura ma Gatukuyu na Makwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo makoretwo magũmĩirwo nĩ ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, thĩna ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũharagania mĩtũrĩre ya aingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Thutha wa kuona kĩgirĩko kĩrĩa kĩrĩ na aciari, mũthuri ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Michael Ng'ethe nĩerutĩire gũteithia nake kũgarũrĩra mĩtugo, akĩhũthĩra ũũgĩ wake wa mũthako wa karati ũrĩa ũgucĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na ciana nini. Ng'ethe augĩte mũthako ũyũ no ũteithĩrĩrie andũ kũgacĩrithia mĩtugo mĩega, kũmateithia gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũria taranda iria marĩ nacio. Kwana ndonire thĩna ũrĩa wĩna ciana citũ, na ngĩona ithuĩ aciari maita maingĩ nĩ kũblame tũrablame a youth atĩ nĩ mathũkire kĩkĩ, na maita maingĩ tũtirageria gũcaria solution kana ku understand ũrĩa marĩa maragerera. Koguo nĩ ndanjĩirie gũcokanĩrĩria nake, ona irĩtu ona athuri ona atumia tũkĩaria nao ngĩmera no twĩke kaũndũ tũgerie gũteithia kĩ. Na tondũ nĩ ndamenyaga ayuthi magucagio na kaũndũ mekũmahene, na ngĩona ngũhũthĩra skills ciakwa cia karate nĩgetha hote kũmagucĩrĩria nacio. Nĩ mũthako wambĩrĩirie gũciara matunda harĩ mũbango wa kũhũrana na ũkombo wa njohi, anake arĩa makoretwo magĩkuruhania na mũthako ũyũ magĩtarĩria thabarĩ yao ya kũgarũrĩra arĩa nao mehothete gũteithia aruna ao. Rĩrĩa twambĩrĩirie tũthiĩ tũkĩgarũrũkaga, wakora mũndũ ona ahũthĩraga kĩndũ ta njohi nĩ atiga, tũgathiĩ tũkĩgĩa na discipline ona hĩndĩ ĩrĩa tũraikaraania na andũ, gatũteithĩrĩria maũndũ maingĩ ona nginya keep fit wa mwĩrĩ. Ndĩ mũndũ wanyitanĩte ũguo na ona drugs nĩ nda influenceagwo nĩ arata akwa, no rĩu kwa for now hingo ĩrĩa ndonire mwarimũ nĩ andeithirie gwĩkaga karate, ngĩambia o hanini ũguo, na rĩu thaa ici nĩ ndĩrona nĩ thiĩte hanene mũno na nĩ ngũthiĩ hanene mũno. I'm looking to go far na thake na andũ aingĩ ta Wycliffe Kika ũguo. Ona kũhana ũguo, Ng'ethe na arutwo ake maugĩte makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ ta wagi wa mbeca cia kũmateithia kũgũra uniformu, o ũndũ ũmwe na kũmahotithia gũcindana, ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũmacokia na thutha na njĩra nene. Mũmbunge witũ mwecimu wa kũrũria niĩ korwo no oke wa mbere atũteithie kũgĩa na funding cia kũrĩha, tondũ kũrĩha nĩ expensive. Wa kerĩ one atĩ nĩ twagĩa na handũ haitũ tũngiuga nĩ haitũ. Ũmũthĩ Bonire nĩ atũhete no tũtirĩ na handũ tũngĩũka tuge nĩ kĩrĩa. Still ũngĩrora environment ĩrĩa tũrarutĩra rĩ, ona kĩwatho no twage gwĩka atĩ tiga nĩ tha cia Boni. 11, 12, 13, 14. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩkũrehera ciĩgiĩ mũthako wa karate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.